Mwaka wa 2018 mweri wa kanana niguo waki wa barabara ino warugoririo ni President William Ruto riria ari munini wa mutongoria wa bururi na gukinyiriria barabara ino ihurite marima maria muingi ukoretwo ugithinga na tiri mahinda kwa mahinda kuringana na aikari aria mahuthagira barabara ino maugite ikoretwo ikimonia ruo runene kumatwarithia anduthi na ngari cia ukui wa muingi makiuga matikoretwo makihumuka guthie ngereci ni mitiro iria iri barabara-ini ino. Mathina maitu ni bara. Wa mbere ni bara, wa keri ni bara na wa gatatu ni bara. Tondu andu aria twathurire anene aitu maturaga matuhenagia guku. Hindi ciothe magatwira mbia ni nyoneku, ni manetwo mbia bara ni ikwanjio, maturaga uguo. Nduthi citu tugeretie gucitura ni turemetwo tondu spare part nacio ni ciageire goro. Ongo ni maguru tutirahota gwikira to mbia tutire nacio mihuko. Turukuma kija githungurio kiubeti ni muno. Rugo coka kuma uthie kurugatiwa matimbei na kamburura kagari coka uthie githungurire ona athii marahithika muno tondu marahio goro na ni njira ni nguhi muno uri warihia raithi tukuma kinya githungurire cirikigana guthia rio cirikigana. Guthuka gwa barabara ino gukoretwo gugicungiriria hathara nene makiria kuri athii. Joyce Njoki umwe wao agitariria menyamariko iri atungitio niyo na kuona mwaka uyu utanyitwo gukorwo ugiakiriria uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 muingi urathingiriria barabara ino ndigakorwo niyo igutwika gitumiro kia ateti aria maretha iturwa itiganite mwena uyu. Na tariu nie mweri mweri ndiragwire na haha nduthie kieherera irima na ona no murakiona guoko goko gwakwa ndiraguthirwo ona rina irima nie ihwa riria ingihwa ni atiri na tirita rimwe tondu na hindi ngi nigikorwo urite no ndiragwite haha na no atumia ni mukiyo ni ya kwinyitirira na ni tukiruta tu biashara na ni muthiru wakwa aragikoretwo agiku. Ihinda riri ni rorete ria campaign ni meguka matuhenererie guku na mitu na tucui na kiria kingi na icio ciothe ni tuhu wa tuhu tondu ni tuhota kwiyethera mutu ucio kana sukari ucio no ni matwikire maendereo ta kuria tuonaga mena ya Gatundu kana kuria kungi kayo marutaga mbia ku marahota guthondeka barabara. Mathina maria tuonete ta nini mwenyewe iguru ria barabara ino ni ati githunguri andu ngiraga macica ihinda inene muno no thutha wa barabara hindi ria yarehire thina marima ngiona no guo ndirathi ngitonyaga ngaraji ikibidi riu njenjie mureithiria wakwa wa kuhe ng'ombe macica ucio ni imwe hathara iria nene tuonete. Thirikari ithie na speed nigetha to make sure ati andu aitu ni mateithika na barabara icio kuona ati irathie ciakinya procurement kuni kwira ndire na gakora kuria kungene gwakwa bara no gwitũ itirakwo. Ona gutari uguo MCA wa Kijabi Nyũtũ wa Mwere ni urite mihango ya waki wa barabara ino iria ni ya makiria ma kilomita 7 kuhikahikwo kuona kaingi muingi mwena uyu wa tetani kwigucia kwa waki wa barabara makoretwo magikirio na barabara itingiakika na kurio magena wetereri uria umanogetie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagui gicigo bunge kia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, Njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.